Githaiga na nyota ĩrarĩ igũrũ ekagĩrwo debate bunge Congress ya Kenya makĩaria ũhoro wa mwanake ũcio ũretwo Githaiga nginya debate ĩgakorwo mũthenya mũgima na aria cia Githaiga tondũ Githaiga nginya no warĩ wa mbere gwĩta mũndũ mũreta itungati DCP na nikio rĩrĩa birthday yake maregire gũthiĩ nĩ ndarigirwo ũtungata wa Gachagua nĩ wa ndambire ngĩũndauti tondũ being a leader or a president you don't discriminate people. Nĩ nginya ũkorwo we open to all kind of people. Tondũ nĩ ikaraga California na he andũ tũtagwĩtaga na marĩtwa nĩ tuonaga tu bendera tũciroragĩra haraihu gũkũ nĩ kwa ĩno nĩ Rainbow kana nĩ hau gũkũ nakuo nĩ kwao. You don't discriminate kũringana na andũ nĩ marakwĩra ng'ania kire kana ngĩka. Na you don't discriminate religion. Being a leader, you are a leader for all. Gũtionekire mũndũ gũtũmana warĩ wa DCP na nĩkĩo agũrũkĩte ũtukũ akona nĩ acoka UDA kana nĩ igatu tam. So anyway ndikuga hau tweherera icio ndathingĩ mũhutagĩria maũndũ marĩa tuonete ithuĩ nĩ tuonaga mena roho wa Ngai atĩ nyota ya Githaiga yacutĩte gũcuti. Nĩkĩo wonaga ng'ano cia ũrĩa ciacutire cia Karango na Mũka ciacutire nĩ gũtwarwo gwa Githaiga. O Githaiga nĩwe hĩndĩ ĩyo augaga nĩ ndĩraririkana tũkĩrwo subscribe mbere ya Gachagua nĩgetha athiĩ live tũmwĩkĩrĩre subscription 1,000 a step ya Gachagua step ya Githaiga kũmenyeka ndarĩ TikTok ndarĩ kũndũ twathiĩte kuga andũ 12,000 twari andũ aingĩ mũno tũthikĩrĩria speech ya mbere ya Gachagua ya TikTok no mũririkane twaigua kwa igũrũ andũ mararikana andũ arĩa kĩngu magĩkorwo gĩciria ndiramenya ndĩrauga ndarĩ kuo tũgĩ subscribe ona andũ manjĩraga andũ maigaga nĩ abatie Shiro nginya ngamaka ngwambatie njuge atĩ to hĩndĩ ĩyo na ndiyo mũno niĩ ndi TikTok ndĩrambatio nĩ ũndũ nĩ makinyĩrĩte mũno manjĩra Shiro ũrarega kwambatio nĩ kĩambatio. So kiuga nĩ ndirĩ na point ndirĩ no ndĩrathiĩ kuga hau ndĩrakiuga nĩkĩ no Gachagua aragia eika gũtirĩ mũndũ wenda gwarie tondũ nĩwe watũmenyithagia ũrĩa gwĩka na gĩtwĩra nĩ kũregister kĩama na gĩka atĩ I was there. Lucas Kĩrago nĩiga twarĩ gwa Githaiga nginya akadebatewo kũndũ gũgwĩtwo bunge ya Kenya nĩ ũndũ ũrĩkĩ maũndũ mamagegania na nĩ monire nyota yake mwana ũyũ no acuti kũnene Githaiga rũgama na kĩhoto kuma tene Githaiga ona korwo Ngai nĩ akamũhutia tuĩke mũhunjia mũnene mũno no rĩrĩa matwarire magũrũ kwa JCM nĩ nderire andũ Githaiga nĩ athira na ndoĩ athi kũninĩrwo nyota yake athi kũmĩte ĩkũiyĩrwo kũu maharaganĩra kũu nginya Gen Z yaharaganĩra hau ndĩrĩ acokanwo rĩu yamonire atĩ Gen Z for Jesus maretĩtwo nĩ Kariũki makahoerwo na Kariũki nĩ wa UDA ũraikara ũkaigua Gen Z for this Gen Z for that Gen Z ciaharaganirio igĩcokio kanitha ikĩanjia kũhoyagĩrwo na maguta mau marĩa moru handũ ciana iramenyete kwĩhoera na igakoragwo ci open mind cirenda gũkirio na igũkirio na maguta maya makanitha maya gũkorwo kũhorete kaũndũ na hĩndĩ ya bara mako makirĩte kimeroreire ta igege story ithuĩ ko tũkĩgearĩte tũkiuga we ndikwenda kũhũrwo coku ya mũtwe nĩmekũmenya mirini tũkunĩte nĩkĩ twahakirwo maguta macio tene thĩ mũkaga kwara marenda kwako waharaganio hĩndĩ ĩyo rĩu mwĩra